Amen, amen. Mwathani agocwo. Joera guoko korwo ni uranyona. Bwana asifiwe. Nĩngũmũnyita ũgeni gĩthomo-inĩ gitũ kĩa ihinda rĩrĩ gĩa Gĩkũyũ. Na nĩtũkwambĩrĩria na reke tũhoe nĩguo twambĩrĩrie. Ngai thĩ witũ mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtuoka mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Amũkĩra ngatho citũ Ngai nĩ tondũ nĩũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku. Twenda kwĩneana moko-inĩ maku tũkĩanjĩrĩria service ĩno Ngai. Wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ twarĩrie Ngai tũrathime. Na wĩtĩkĩre Ngai witũ ngoro citũ ciĩtĩkĩre gũtarwo nĩwe na kwarĩrio nĩwe. Tweneana harĩwe nĩ tondũ we nĩwe ũhotaga maũndũ mothe na nĩgetha ũikaranie na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twaheo na twagũcokeria ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Tũkwanjĩrĩria service na rwĩmbo rwitũ rwa mbere number 231. Titherũ twĩ mũrata. Mwathani nĩoĩ kũhonokia andũ arĩa marĩ na ũngai kuma magerio-inĩ na kũiga arĩa aganu iherithia-inĩ kinya mũthenya wa ituĩro ũkinye. Mwathani agocwo. Praise and worship him. Amen. Praise the name of the Lord. Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Hey. Mwekuo. Mwekuo. Ekawe kwa guoko iguru guone. Ndona nĩ mumire mĩciĩ. Mwe no ũkorwo ũrĩ gũkũ no rĩ o kũrĩa mũciĩ. Mwathani akumio. Ekawe gũkũ njĩra amen. Mwathani akumio. Ugana ongerera ka volume hanini. Mwathani akumio. Amen. Ngai nĩ akenaga rĩrĩa tũramũgoca tukamwambararia. Tondũ nĩ Ngai reke tũinĩre Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Nenda hũra rũhĩ rwaku. Goce Ngai ũmwĩre nĩ wega nĩ gũkũmenyerera wiki ĩyo. Nĩgetha na wiki ĩyo ĩngĩra na ũhotani. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Nĩ tũthondekaga wiki ĩyo roka. Na ũrĩa wagoca Ngai akona na mwana ũyũ nĩ anyendete nake agakwenda makĩria. Hũra hĩ tũgoce Ngai witũ. Piga makofi, piga makofi. Piga makofi kwa Yesu, haleluya. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa,
glorious, loving God. We worship you, Lord. We honor you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Where am I? Where am I? God, where am I? Where am I? Where am I? God, where am I?
nĩndagũtĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩa na kũinamĩrĩra Baba we mũtheru we Come on, somebody celebrate the name of the Lord. Celebrate the name of the Lord. Celebrate the name of the Lord. Hallelujah. Pigia Yesu makofi, mchangilie. Mwambie anastahili, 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 anastahili sifa zote, anastahili sifa zote. Nĩndagũtĩa nĩndagũtĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩa wanyonirie kuhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũhũgũ turagia ndungata na igũrũ titũhũgũ turagia ndungata ita Ngai rĩrĩa wanyonirie kuhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũhũgũ turagia ndungata ita Ngai titũhũgũ turagia ndungata na Ngai irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie titũhũgũ turagia ndungata na igũrũ ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie titũhũgũ turagia ndungata na igũrũ titũhũgũ turagia ndungata ita Ngai irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie titũhũgũ turagia ndungata na igũrũ titũhũgũ turagia ndungata na igũrũ ikĩro nyingĩ wanageria nĩcinyonetie titũhũgũ turagia ndungata na igũrũ titũhũgũ turagia ndungata ita Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũhũgũ turagia ndungata na igũrũ titũhũgũ turagia ndungata ita Ngai. Nĩtwakwambararia Jehova, nĩtwagoca rĩtwa rĩaku Mwathani. We wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Igũrũ ona thĩ ona rungu rwa iria tũtikona Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ngai ũtwendete
Ngai utwiciragia meciria mega na meciria ma thayo mahinda-inĩ marĩ mothe. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra Mwathani. Nĩ twakũgaca Ngai, nĩ twakwambararia, nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrenda Mwathani witũ kwĩneana moko-inĩ maku Ngai. Tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ Baba nĩ ũtwarũhũrire. Ũtukũ wa nduma watũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova. Na nĩgetha Mwathani witũ tũke tũcemanie nawe mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ tũrenda gwĩtĩkia atĩrĩrĩ Jehova Ngai, atĩ ũrĩa woka thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai wa matu-inĩ arĩ mũrwaru Baba nĩ ekũhona, nĩ tondũ oka kũrĩ ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ mothe Jehova. Ũrĩa woka Mwathani witũ atitikĩte mĩrigo mĩritũ, ũtwĩraga atĩrĩrĩ Ngai wa matu-inĩ atĩ icoki rĩaku nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku. Na nĩ ũndũ waguo Jehova Ngai nĩ ũgũtuĩka wa gũtwaũra mĩrigo ĩrĩa Mwathani witũ tuoka tũtitikĩte, nĩ tondũ Baba tuoka kũrĩa kwagĩrĩire Jehova Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci Baba, riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku mũthamaki ũrĩ tha Ngai. Tũragũcokeria ngatho Mwathani wa matu-inĩ. Ona ningĩ tũkĩririkanaga bamĩrĩ citũ Jehova Ngai wa matu-inĩ. We mwambĩrĩria wa bamĩrĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ. Twaci Kamiti moko-inĩ maku Jehova Ngai. Tũgĩkũria Mwathani wa matu-inĩ. We wanyitithanirie mũthuri na mũtumia Jehova Ngai. Na ũgĩtũma Mwathani witũ mathondeke bamĩrĩ Jehova Ngai. Twakũhoya Mwathani witũ njane ĩno Mwathani wa matu-inĩ. Ngai wa matu-inĩ matwarana nao Mwathani wa matu-inĩ. Thengiũ Baba nĩ ũndũ wa kũmarathima na kĩeha Ngai. Nĩ ũndũ wa kũmarathima na ciana Jehova Ngai. Utwiraga atĩrĩrĩ mũthamaki ũrĩ tha atĩ Mwathani witũ ciana nĩ kĩrathimo, na kĩrathimo gĩaku gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha Jehova Ngai. Tũrenda Mwathani witũ kũneana ciana citũ moko-inĩ maku Jehova. Tũkiugaga atĩrĩrĩ Jehova Ngai, gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ĩmwe Mwathani witũ ũthondeketwo Mwathani witũ nĩ Saitani ũgũkĩrĩra ciana citũ ici tũciarĩte na tũgacirera thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. No nĩ marakinya handũ Mwathani witũ maguo nĩ maiganĩra na magĩa na mawĩra makaima thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova. No turenda Mwathani witũ gũkĩrĩmu ciana citũ thĩinĩ wa nyũmba yaku, atĩ ona mathiĩ kũrĩa guothe marĩthiaga nĩ ũrĩmacokagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tondũ Baba twĩrĩte atĩrĩrĩ Mwathani atĩ ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ. Na Mwathani wa matu-inĩ nĩ tũmenyete Saitani ũrĩa arenda aroka akahe ciana citũ indo cia kũrĩa na cia kũnyua Mwathani, na nĩgetha Mwathani witũ atuĩka akũmawini agatuĩka akũmetahĩra Jehova. Nĩ twaregana na wĩra mũru wa Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twaũbunjanga wothe na tũiga atĩrĩrĩ Mwathani ciana citũ nĩ igũcoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ tũgũtungata hamwe nacio Ngai, nĩ cikwĩgĩra mawĩra arĩa matarĩ, nĩ cikwĩgĩra na mĩciĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Nĩ tondũ Baba ũguo nĩguo ũrenda Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twakomiti kanitha moko-inĩ maku Jehova. Kanitha ũyũ wegũrĩire na thakame yaku Jehova Ngai. Mahinda-inĩ ma Mwathani witũ ma marigĩrĩrio Ngai, tũrakũhoya Mwathani witũ ũririkane kanitha ũrĩa Mwathani witũ tũkaga Mwathani tũgacemania na nĩgetha Mwathani witũ twaranĩrie nawe Ngai. Mwathani witũ gũkĩte andũ Mwathani makanitha Mwathani witũ mataratĩa rĩĩtwa rĩaku kana mataratambũra nĩ kũrĩ Ngai. Twakũhoya Mwathani witũ ũririkane kanitha Jehova na njĩra nene na njĩra ya magegania Jehova Ngai, kũrĩa kũhoyagwo na ũma Jehova Ngai. Maririkane Jehova Ngai makĩria Mwathani witũ kĩrathima makanitha Ngai, ndũkae kũriganĩrwo nĩ kanitha ũyũ witũ wa PCEA membre Jehova. Gũkũ Mwathani witũ tũiguane tuoka tũkaigue tũkenete na tũkahĩahĩa Mwathani witũ nĩgetha tũke tũcemanie nawe Jehova. Mwathani witũ twakomiti kanitha ũyũ moko-inĩ maku, tũgĩkũhoya atĩrĩrĩ Jehova Ngai atĩ Baba nĩwe ũrĩ tũtongoragia. Twakomiti mũtungatĩri witũ moko-inĩ maku Jehova. Ngai witũ kũrĩa guothe arĩ Jehova, kũrĩa rĩthiaga riumagĩrĩro rĩake na ihũndũkĩro rĩake Jehova. Ngai witũ mumage thutha, mumage mũthiage mbere ona ũkamuma thutha Ngai, na nĩgetha Mwathani witũ ũkamũheaga ũndũ Mwathani wa matu-inĩ rĩrĩa arũgama thĩinĩ wa mbere ya ciana ciaku, gũkagĩa na ũndũ Mwathani witũ, gĩthima kĩratherũka thĩinĩ wake Jehova Ngai. Ririkana eldasi aitũ Jehova Ngai, kwa makĩria mahinda-inĩ ma Mwathani witũ marũrũnganĩte magathiĩ mũciĩ wa Rinjĩci Jehova, othe Mwathani wa matu-inĩ magatukana as a parish. Twahoya Mwathani witũ kĩrathimo gĩaku Ngai kĩmagĩe kũu marĩ Mwathani wa matu-inĩ, ona rĩrĩa maratũtungata thĩinĩ wa kanitha ũyũ Jehova, ona thĩinĩ wa district Jehova Ngai. Mwathani wa matu-inĩ
tuikaga wa kumagia mbere marathimage mwathani wa matu-ini na mĩciĩ yao o hamwe na ciana ciao Jehova Ngai wa matu-ini. Reke mwathani witũ matuĩkage kĩonereria mwathani wa matu-ini no kameha hinya no hoti Jehova Ngai. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi Baba na gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Bũrũri ũrĩ moko-inĩ maku Jehova Ngai. Mahinda-inĩ ma mwathani witũ kwĩna siasa mwaka wa gĩthurano Ngai wa matu-ini niwe mwathani wa matu-ini tũrenda mwathani witũ ũrũgame. Mũtongoria nĩ tũĩ Baba mwathani witũ imanaga na kũrĩ we Jehova Ngai wa matu-ini. Mwathani wa matu-ini no tuge nĩ ũyũ kana nĩ ũyũ nĩ mwathani wa matu-ini no nĩ rĩrĩ Jehova Ngai harĩ ũrĩa wĩthurĩire Ngai wa matu-ini. Twaregana na irumi ciothe mwathani witũ njũkanĩrĩra mwathani witũ ũmwe na ũrĩa ũngĩ Jehova Ngai tuĩka wa kũmarathima Ngai wa matu-ini. Reke mwathani witũ ũrĩa mathagia kĩrĩra kũrĩ Ngai nyeni ndakae tuĩka wa kũhĩtũka athane thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mwathani witũ tũrenda arĩa mwathani witũ magũtambũraga na arĩa moĩ nĩ kũrĩ Ngai wa matu-ini acio nĩo mwathani wa matu-ini megũtuĩka agũtongoria bũrũri ũyũ Jehova na nĩ ũgũtũhotithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mũtugi Baba na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twa committee preacher wa ũmũthĩ moko-inĩ maku Jehova twĩkũhoya mwathani witũ ũngĩrotuĩka wa kũmũhũthĩra mwathani Ngai twakĩrũgama pulpit-inĩ mwathani witũ kwaria kiugo gĩaku Ngai roho ũrĩa mwathani witũ ũkaga andũ magacũnga ciana iria ciũrũraga mwathani witũ cikadisturb andũ makaga kũigua kiugo kĩa Ngai mothe mwathani witũ twamanyita mĩgwate Jehova Ngai tũgĩũka kiugo kĩa Ngai mwathani. Let the Holy Spirit come and take control in the mighty name of Jesus. Let the living water flow over my soul. Let the Holy Spirit come and take control in every situation that I stand on my mind. All my cares and burdens unto you, my Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Sing to the Father. Amen, amen, amen. Rekei tũhũrĩre rũhĩ praise team. Nĩ matũtwarithia wega. Thank you so much. Ngai amũrathime nĩ ihinda rĩa kũigua tũkĩinĩrwo nyĩmbo nĩ ikundi itiganĩte na tũkũbuata na ũguo nĩguo tũhonokie mahinda. Tũkwanjĩrĩrio nĩ praise team. Dorcas Kang'ethe nĩ agũtũinĩra arabu kwaya nĩ ĩgũtũinĩra ibuatanĩte ũguo. Praise team, Dorcas Kang'ethe, kwaya itũ. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Sisi ndio praise and worship. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote. Sitapiga magoti yangu niisujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote.
tukuina rwimbo rwetagwo ne kuoyanagwo. This is a special dedication. Kwina andu maroretie rwimbo ruu na tondu rwiho no kuina tukuina ne kuoyanagwo. One more time. Nekuoyanagwo rĩngĩ. Onayo kinyĩte hakorwo nĩ hinya tondũ kuma wakwa na ndũrĩ wona muoyi thikĩrĩria rĩngĩ he mũgambo ũraria na ndĩraigua kiuga
Choir. Amen, amen, amen. Mahorera irohero wega na matuinera wega. Choir, God bless you so much. Ni ihinda ria kuhoera ciana. Watoto njooni. Karibuni watoto, Mr. Kimata.
Watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka. Tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu. Watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka. Tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu. Na tuwashangilie, na tuwashangilie, na tuwashangilie. Mbere ya tuhoere ciana tukwamba kurugama tuge witikio. Turugamei. Witikio. Kikuyu. Tutwarane hamwe. Nĩtĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, Ponto Pilato akĩhambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Nĩnjĩtĩkĩtie mũtheru mũgathoriko, ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Rekei tũhoe. Mũthamaki mwega na mũigua tha, Ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo, owe Jesũ Kristo ũcio woigire rekei ciana ciũke kũrĩ we, nĩ tũkũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega ningĩ nĩ mũtwendete Jesũ hamwe na Ngai, tũkoiga gũtirĩ na gũtikanagĩa Ngai ũngĩ ta inyuĩ. Nĩ wega Baba wa kĩrĩkanĩro, nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa ũtwĩkĩte, ũgatũhe ciana irĩ ngerenwa kuma kũrĩ we, hatarĩ na kwĩrutanĩria gwitũ, hatarĩ kwagĩrĩra gwitũ, ĩndĩ ũgatũiguĩra tha, ũgatũhe igatuĩka gĩkeno mĩciĩ-inĩ itũ. Baba mwega na mũigua tha, na ithuĩ nĩ tuoete ikinya Baba wa kĩrĩkanĩro rĩa kũhera na kumbũra mehia marĩa tũngĩkorwo twĩkĩte na ciana citũ, nĩgetha tũngĩtuĩka gũthera, tũngĩtuĩka kwagĩrĩra, na nĩgetha ũngĩtuĩka wa gũtwarana na ithuĩ. Twarĩkia gwĩka ũguo mũthamaki, o ta ũrĩa nyina wa Samueli arekire aramũtwara kanitha-inĩ, nĩ tũrehete ciana ici Baba, nĩgetha ũngĩtuĩka wa gũcirathima, kumagara gwacio, gũcoka gwacio, gũthiĩ gĩthomo-inĩ gĩacio mũthamaki, ona mawĩra marĩa cirĩkoragwo cikĩruta ũnyinyi-inĩ wao mũthamaki, mangĩtuonaga atĩ nĩ maritũ, mangĩ ma kwĩgaragaria tĩri-inĩ mũthamaki, ĩtĩkĩra gũikaranagia nao. Mahe ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we mũthamaki, na nĩgetha matũũre makũgocithagia, matũũre magũkumagia. Ihoya ritũ nĩ rĩmwe Baba wa matu-inĩ, matikanoime nyũmba-inĩ yaku Baba, matũũrie kuo, matũũre makũgocaga, matũũre magũkumagia, na matũũre marĩagĩra wega na ũtugi ũrĩa ũkoragwo wĩnaguo nyũmba-inĩ yaku mũthamaki. Mahotanĩre ũnyinyi-inĩ wao, umeke wega mũthamaki ona magĩkũra, na tondũ arĩa Baba mwega ũkoragwo wĩtongoreirie matituĩkaga kũhotwo rĩ, ona aya matikũhotwo nĩ thĩ. O thĩ ĩno ĩiyũrĩte magigi, o thĩ ĩno ĩiyũrĩte maũndũ mena matuanda mũthamaki, tũra ũmagitĩire, makiumagara gũthiĩ irathi-inĩ ciao mũthamaki, ĩtĩkĩra kwaranĩria nao. Kwĩna arimũ ao mũthamaki, ĩtĩkĩra kũmahe ciugo iria mekũmahe Baba mwega. Ona ningĩ Baba mwega na mũigua tha, arimũ aya merutagĩra, makaga gũthoma o gĩthomo kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthoma hamwe na andũ arĩa angĩ, no makamũra gũthiĩ gũthoma hamwe na ciana mũthamaki. Matũũrie wega-inĩ waku, no ũmarathimage. Ũrĩa ũngĩkorwo arũgamĩtie ihoya mbere yaku Ngai, na tondũ wĩ Ngai wĩiguaga, ĩtĩkĩra kũmũhingĩria. Ona waciari mũthamaki, niwe tũrarerera, ĩtĩkĩra gũtũhe marĩa mabatairio
nigetha tuhote kurera ciana ici twarana na ithuĩ no tuhotanire nyamu ithuĩ tũrĩ wĩra wa moko maku na nĩ gũkorwo twahoya twĩtĩkĩtie na Yesu Kristo arĩ mwathani ona mũhonokia witũ. Amen. Twendeni kwa madarasa na mbarikiwe. Amen, amen. Ciana citũ igĩthiaga kĩrathi na arimũ ao tũgũthikĩrĩria tũkĩreherwo maũndũ marĩa tũrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ na our registrar Mr. John Ngumi. Kanithanda mugeithia mwathani agocwo. Nie ngũmũnyita ũgeni mũthenya ũmũthĩ igongona rĩrĩ njĩtagwo John Ngumi, na hetwo kamweke gaka nĩ Elder Kabiro. Ũmũthĩ elders o ta ũrĩa maratwĩrĩte last Sunday me kanitha-inĩ wa Regis nĩ ũndũ wa dedication of that church. Na Elder Kabiro ajĩra ũguo nĩ rita rĩakwa rĩa mbere kũrũgama haha, na ndoka kũmenya atĩ mwena ũcio na mwena ũyũ wĩna very big difference, na rĩu ndĩramũhe maũndũ maya mothe nĩgetha hote gũcokanĩrĩria meciria na ngĩririkane maũndũ marĩa ndĩrerirwo heane. Na Elder Kabiro ajĩra ũguo niĩ nĩ ndĩramwĩrĩte ndingĩhota no ndathikĩrĩirie, na nĩkĩo ndĩ haha, na rĩu no nginya tũkĩigue matangatho. Ndamũnyita ũgeni rita rĩa kerĩ na njũrie kana twĩna ageni, mũndũ ũkĩte gũthoma na ithuĩ mũthenya wake wa mbere hingo ya mbere. Mwena ũyũ ngũcia tũtirĩ na ageni, angĩkorwo hena ũmwe no arũgame tukuone na tũkũnyita ũgeni. Twĩna mũgeni, twĩna ageni, rũgamai mũtige, rũgamai ona mwena ũyũ twĩna ageni moimete Ruiru Town Church, rũgamai ona inyuĩ. Tumahũrĩre rũhĩ na kwaya nĩ tũkaribisha ageni. Karibuni, karibuni wageni wetu. Karibuni. Ndio maana tunasema karibuni. Ndio maana tunasema karibuni. Tawapenda wageni wetu. Tawapenda wageni yo. Tawapenda wageni wetu. Ndio maana tunasema karibuni. Maana tunasema karibuni. Haleluya. Amen. Amen. Asanteni karaithe ageni aitũ. After the service no tũcemanie hau vestry-inĩ tũnyuanĩre gakombe gĩa cai tũkĩmenyanaga. Angĩkorwo mũkĩte gũkũ gũikara gũthomaga na ithuĩ karibuni, na angĩkorwo nĩ mũgũcoka kwanyu twamũtũma na ngeithi. Twamatũma na ngeithi. Thank you. Service ya ũmũthĩ ĩra facilitate on deacons, na let's appreciate them. Ngwĩhoka nĩ tũraruta wĩra mwega so far. Mũraririkana nĩ tũrakoretwo twĩrwo tũkorwo tũtikacine ciana kana tũtigakorwo tũhagĩrĩte ciana, so hopefully so far nĩtũmũtwarĩte wega. Nĩngũtukania Gĩkũyũ na Gĩthweri, reke tũigue matangatho marĩa twĩnamo mũthenya ũmũthĩ. Coming Sunday ĩno ĩroka, ithomo ciothe igĩrĩ igatongorio nĩ Gĩthũngũri East. Koguo Gĩthũngũri East nĩo makatongoria ithomo ciothe next week, koguo mũkĩharĩria.
Kwe mushamanio rathi na mbere wa development committee tukwaniriire in the first service na ni marage shamania kahinda gaka. Arume nturaririkanio ati thabari iria irabangwo mweri June from 16th to 19th irekuo na arume othe ni mararo mathie na mbere na kwi-register through our PCMF secretary Mr. Kibe. District program ito ihana tao Githongori East mugocemania mothe kwa elder wanyu thaa 10. Tumaini district ona inyuĩ nĩ mũgũcemania ũmũthĩ kwa elder Toro after this second service. Nĩ mũrĩa twĩkaga na nĩ ndona Tumaini district mwekuo, koguo tũtongoretio nĩ wa Ndarwa. Canaan district mũgũcemania kwa Mr. and Mrs. Charles Rubia thaa 1 cia ũtukũ. Ngwĩhoka nĩ wa kerĩ ndikwĩrĩtwo, no I suppose nĩ Tuesday, Wednesday wagatatu thaa 1 kwa Mr. and Mrs. Charles Rubia. Gĩtothua South mũgũcemania ũmũthĩ kwa Mr. and Mrs. Mbatia thaa 10. Gĩtothua North mũgacemania kwa Roslyn Wanjiko Tuesday thinashara. Okay. Macio nĩmo matangatho marĩa tuma namo ũmũthĩ. Ngũmũhoera mũgĩe na kiumia kĩega na mũrathimwo nĩ Mwathani. Thank you very much. Amen, amen. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũruta iheo citũ mũhothi na gĩcunjĩ gĩa 10 tũtongoretio nĩ Jemima Karanja. Mwathani arogocwo, ndamugeithia nĩ mwageithĩka. Twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũrehe kĩrĩa Jesũ witũ atũhete mbere ya kĩgongona gĩake. Rĩu nĩ ngũkĩũria arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10, arĩa mena thanksgiving, no moke nĩgetha tũkĩrute wĩra ũcio. Kĩkaga ũguo Ngai witũ nowe kũmũrathima. Tuoka tukenete na iheo citũ nĩ cia Jesu Kristo, Jesu mũtwendi. Na no ndĩmwetereire akorwo mwĩkuo na akorwo hatirĩ nĩtũgũkĩhoya, andũ nĩ manyite kĩrĩa megũkĩrehete nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho. Okay, rekei tũkĩhoe. Nĩ wega ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho mũthenya ũmũthĩ Baba, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega igũrũ ritũ mũthamaki, nĩ tondũ kuma rĩrĩa tũkĩrire ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ ũgatũmenyerera na gũkinyia gĩkĩro kĩngĩ Mwathani, na no ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ ona ihinda rĩrĩ Mwathani. Mũthamaki mwega, nĩ twarũgama twĩna kĩrĩa tũkũnyitĩire Jehova na nĩgetha tũrehe kĩrute wĩra waku. Twahoya nĩgetha ũkĩrathime na wĩke wega, tũgĩikia kĩondo-inĩ gĩaku Mũthamaki gĩthi karuta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Na weka ũguo ngumo na ũnene nĩ ciaku Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ nĩũtwendete na nĩkĩo tũkinyirie mũthenya wa ũmũthĩ na watũtua matigari ma ũmũthĩ, nĩ twakwambara nĩ twagũca rĩtwa rĩaku. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Amen. District nĩ igũgĩũka tuoe ciondo nĩgetha cigĩkĩrwo. Kiambu Road. Tumaini. Any are you there? Flyover. Macedonia. Gariri. Canaan. Githongori West. Inagera Ngai wakwa
matukuma kwa mothe gocaga Ngai wakwa haleluya gocaga Ngai wakwa Canaan district gocaga Ngai wakwa matukuma kwa mothe nene ya Ngai wakwa Bethlehem ya Ngai wakwa Bethlehem na Judah Imana gututwarithia wega na riu tugukira ki nigetha tuigue tugithomerwo mathoma maitu meri mabuatanite ithoma ria mbere ni kuma Ruth chapter number 1 kwahajiriria 1 nginya 10 na ria keri ni Petero wa keri 3 kwajiriria 8 nginya 15 ria mbere turathomerwo ni Lilian Kamegwe ria kere turathomerwo ni Teresa tuguthi cibuatanite oguo karibu Bwana asifiwe Mwathani anenehe Jitao Lilian Wajirwa Kamegwe ni honokete Kristo ni Mwathani tuguthoma ithoma ria mbere kuma ibuku-ini ria Ruth kuma kamwari kemwe nginyaga 10 Ruth 1 from 1 to 10 na ni nguthoma na gugikinya atiri ati matuko maria atiriri bururi maciragira andu ugikorwo kwari ngaragu bururi-ini ucio nake mundu umwe wa Bethlehem Juda agithie gutura mugeni bururi-ini wa Moabi mari na mutumia wake ona ario ake eri nake mundu ucio etagwo Elimeleku onake mukawa etagwo Naomi namo maretwa ma ario acio ake eri ni Mahaloni na Kilion nao mare Aefiratha aku Bethlehem Juda magigikinya bururi wa Moabi magitora kou 3 nake Elimeleku muthuriwe wa Naomi agekua nake agigitigwo na ario ake eri nao makigorera aka thiini wa airetu a Moabi na umwe etagwo Oripa
na ũrĩa ũngĩ etagwo Ruthu. Nao magĩgĩtũũra kũu ta mĩaka 15. Nao Mahaloni na Kilon magĩkua erĩ. Mũndũ-wa-nja ũcio agĩgĩkuĩrwo nĩ ciana icio ciake cierĩ ona mũthuriwe. 6. Nake agĩgĩũkĩra mena aka acio ariũ ake nĩgetha acoke kwao kũrĩa oimĩte bũrũri ũcio wa Moabi, nĩ ũndũ arĩ o kũu bũrũri ũcio wa Moabi, na nĩagĩtuĩte ũrĩa Jehova na nĩakĩiguĩte ũrĩa Jehova aririkanĩte andũ ake akamahe irio. 7. Nake agĩkiumagara akiuma kũu marĩ na aka acio erĩ a ariũ ake, makĩgwata njĩra nĩguo macoke bũrũri-inĩ wa Juda. Nake Naomi agĩkĩra aka acio erĩ a ariũ ake atĩrĩ, wĩthiĩrei mũndũ o mũndũ acoke nyũmba ya nyina. Jehova aromwĩka maũndũ mega o ta ũrĩa na inyuĩ mwĩkĩte acio makuire ona niĩ mwene. Jehova arwetĩkĩra muone handũ ha gũikara mũhoreire, ona o mũndũ wanyu mwĩ thĩinĩ wa nyũmba cia athuri anyu. Agĩkĩmamumunya nao makĩanĩrĩra makĩrĩra, magĩkĩmwĩra atĩrĩ, acani, no nĩtũgũcokania nawe na andũ anyu. Njĩtagwo Njairi wa Mũturi na ndĩ mũhonoku. Thoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Petero wa kerĩ, kamuhari Petero wa kerĩ 3 kwambĩrĩria hau 8 nginya 15. Petero wa mbere 2 Peter 8 2 Peter 3 verse 8 to 15. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa Petero wa kerĩ 3 kũrutia hau 8 nginya 15. Angĩkorwo nĩ monete no tũthome hamwe. No rĩrĩ, endwa akwa, mũtikanariganĩrwo nĩ ũndũ ũyũ ũmwe, atĩ kũrĩ Mwathani mũthĩ ũmwe, no ta mĩaka 1000, no mĩaka 1000 no ta mũthenya ũmwe. Hau ũhoro wa kũhingia kĩĩranĩro gĩake, Mwathani ndatithagia ta ũrĩa andũ amwe megĩrĩirie atĩ nĩatithagia, no gũkirĩrĩria amũkiragĩrĩria ategũthethũka, nĩ ũndũ ndendaga mũndũ ona ũmwe ore, no atĩ othe matuĩke a kwĩrira. 10. No rĩrĩ, mũthenya ũrĩa wa Mwathani nĩ ũgoka o ta mũici, naguo mũthenya ũcio rĩ,
niguo iguru rikarinduka na nirio iguru rikarinduka na mururumo munene, nacio ciũmbe iria itũire igũrũ ikahĩa nĩ mwaki mũnene ithire. Nayo thĩ ona indo ciothe iria ithondeketwo kũu nĩ igacinwo biũ, kuona atĩ indo icio ciothe itirĩ hingo itagathira, kuona atĩ indo icio ciothe iria kuona atĩ indo icio ciothe itirĩ hingo itagathira. Ũguo-rĩ, inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũikara na mĩikarĩre itarĩ atĩa ũhoro-inĩ wa mĩtũrĩre ya ũtheru na ya kwĩyamũrĩra Ngai. 12 mũgĩtanyaga na mũkĩriragĩria mũno mũthenya ũcio wa Ngai ũgagĩkinya. Naguo wakinya-rĩ, nĩrĩo igũrũ rĩkagwatio mwaki rĩthire, nacio ciũmbe iria itũire igũrũ ihĩe nĩ mwaki mũnene ituĩke. Ĩndĩ kũringana na ũrĩa eranĩire, nĩ gũtanya tũtanyaga kuona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, o kuo kũrĩa gũtũũraga ũthingu. 14 Hakĩrĩ ũguo-rĩ, endwa akwa, kuona atĩ nĩ mũtanyaga kuona maũndũ macio, ĩkĩragai kĩo nĩgetha mũgakorwo mũrĩ na thayũ na mũtarĩ na kĩmeni ngoro ona kana ũcuke, mũkoragwo mũkĩonagwo nĩwe. 15 ngĩrĩkia. Ningĩ tuai atĩ ũrĩa Mwathani witũ atũire akiragĩria nĩguo ũtũmaga mũhonokio. Ũguo noguo mũrũ wa ithe witũ Paulo, ũrĩa twendete mũno, onake amwandĩkĩire kũringana na ũũgĩ ũrĩa ahetwo. Cio nĩcio ciugo cia Mwathani. Amen, amen. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo number 66 nĩgetha tũrehe mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ.
Mwathani agocwo kingeithie turira-ini. Mwathani agocwo. Ntuikare ithi. Njuge njitagwo Muriithi John na ni honokete mĩaraho ĩno mĩega na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kĩheo kĩu kĩa ũhonokio. Bwana asifiwe. Ndirakena nĩ gũkorwo ndĩgĩikarĩirwo nĩ gĩkĩ kĩa Membli. Ndanoka gũkũ rĩngĩ maita maigana ũna, no ndagĩũkĩte hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa youth. Twĩna kaũndũ twekaga tũnyitanĩire gatagatĩ ka Rũirũ na gũkũ, koguo ndirĩ mũgeni mũno gũkũ. No ndĩraĩtĩa Ngai tondũ kũrĩ na mothio maigana ũna ndĩramenya gũkũ, andũ tuonanaga nao kũndũ na Ngai arogocwo. Mwathani agocwo. Rekei tũhoe. Mũthingu thĩinĩ wa Jesũ Kristo, twokambĩra tũgũcokeria ngatho nĩ gũtũhe kamweke kangĩ ga kũigua kiugo gĩaku. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũtũrathima na gũtũhe mũthenya ũngĩ Ngai, nĩ kuuga atĩ ndũrĩkĩtie wĩra na ithuĩ Ngai, na tũrahoya Ngai wĩtĩkĩre gũtwarĩra na njĩra tũkũhota kũigua, ũtwarĩre na njĩra tũkũhota gũcenjia harĩa hagĩrĩire gũcenjia, na harĩa tũkwenda gwĩkĩrwo hinya Mwathani ũtwĩkĩre hinya Ngai. Kiugo gĩaku tondũ nĩkĩo kĩongagĩrĩra andũ hinya na nĩkĩo gĩtũheaga hinya na gĩgatũtongoria. Reke gĩtuonererie njĩra maũndũ-inĩ maitũ mothe, biacara-inĩ citũ, tũgĩikarania na andũ arĩa tũraikarania nao, thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ, maũndũ-inĩ mothe tũreka Ngai. Reke ũtuĩke wa gũtũnyita guoko na ũtuĩke wa gũtũtongoria. Twagũtena twakwambararia na thĩinĩ wa Jesũ Kristo twatũcukia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Ndĩrenda kwaria kiugo na njĩra nguhĩ, nĩ ũhoro wa gũcokereria ngwatanĩro. Ndũmĩirwo na Gĩthũngũ rĩu ndĩrageria gũtranslate na Gĩkũyũ, no korwo translation yakwa ti njega, no nĩ gũcokereria, because the theme is restoration to broken relationships. So ndĩreciria restoration nĩ gũcokereria ngwatanĩro iria nyunĩkangu, koguo kana iria ithũkĩte. Yes, ndĩreciria ndihĩtĩtie mũno. Ngwenda kuuga atĩ rĩrĩa ndĩratũmĩirwo kiugo gĩkĩ ndĩrageragia gwĩciria na njĩra nini ũrĩa mũndũ ageragia gwĩciria ũhoro wa kiugo, the purpose of the theme, kana gĩtũmi gĩa kũheanwo theme ta ĩyo nĩkĩ. Na gwĩciria nĩ gũkorwo atĩ ona mahinda maya ka mahinda marĩa mothe tũtũũraga gũtiagaga kaũndũ karathũka, andũ magĩikarania matiagaga kwaruzana kana gũkong'onania, tondũ na harĩ methali yugaga, nĩ methali kana nĩ thimo yugaga atĩ mathano merĩ matiagaga gũkong'onania, kana atĩa. So koguo we no cio ũngĩ mũtingĩaga gũkong'onania, nĩ tondũ mũtiũmbĩtwo ũndũ ũmwe, gũtirĩ mũndũ ũmbĩtwo ũndũ ũmwe na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nginya twins, andũ arĩa maciaragwo mahanaine, like the twins, arĩa ciana ciaragwo cirĩ igĩrĩ kana ithatũ, onacio ũmbĩtwo cihanaine, kũhanana, no cikong'onanagia na ũkona ũmwe nĩ amena ũrĩa ũngĩ, na ũmenya andũ acio nginya magĩka maũndũ mahanainie. So ona no one andũ mendanĩte mũno. Rĩu kũrĩ ũngĩrorera ta social media, tondũ relationships ciothe kana andũ arĩa mendaine kana mahikanĩtie, maũndũ mothe nĩ mapostaga online. No mũndũ ũcio agĩpost online ũkĩmona mahũrĩtwo kabica marĩ studio, andũ acio ũkĩmarora ũrona marĩ athaka mũno, na ithuĩ rĩu arĩa tani tũtahikanĩtie, arĩa tũrĩ haha na bamĩrĩ citũ ciothe twarũgama ũguo tũrĩ haha ithuothe, rĩu tani ndĩ haha na bamĩrĩ yakwa yothe o ũguo nganyona nũngi. Mwathani agocwo. Rĩu mũndũ taniĩ ngerora ngerirĩria, no ũndũ ũrĩa itaramenya atĩrĩrĩ, andũ aya ũguo marapost, gũtirĩ mũndũ ũpostaga gakuo gake karĩa gathũku. Ndiĩ kana we no ũke na kanitha na nguo ĩrĩa yaku ndarũku kana ĩrĩa ngacu, ndũngĩũka nayo, but mũndũ endaga kuonia andũ arĩa angĩ maũndũ make ũrĩa marĩ mega. Kana kũrĩ rĩu ta rĩu gĩcagi harĩ madam tuoĩ, mũtumia tuoĩ, angĩatumire njuĩrĩ njerũ kana agũre nguo njerũ, nĩrĩa aroka kanitha. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ ndangĩoka kanitha, by the way ndokaga, na timahe na tikũigĩrĩrwo, nĩ kaũndũ ka observetwo ndangĩokire. So kũrĩ andũ tũkoragwo tũrĩ, ona ti andũ, nĩ ithuĩ human being, mũndũ o mũndũ akoragwo ahana ũguo, wendaga kuonania gabica gaku karĩa kega, no karĩa gatarĩ kega mũndũ enda nĩ gũkahithaga. Na nĩkĩo harĩ thimo ĩngĩ yugaga kagũtũi ka mũciĩ geragwo gatihakagwo ageni. Nĩ njũĩ thimo, ona ndĩ mũnini nĩ njũĩ thimo cigana ona. Mwathani agocwo. So anyway, ndĩrenda kuga atĩ mũndũ ndanĩkaga mbica ĩrĩa yake ĩrĩa njũru, na Ngai akĩenda kwaria ũhoro wa restoration of broken relationships, kana gũcokereria ngwatanĩro iria ithũkĩte. Arenda kuga nĩ kũmenya aramenya atĩrĩrĩ, maũndũ maya marĩ hamwe na ithuĩ ti maũndũ mageni.
na rimwe no twende kwionania uria tuli maundu maitu magereire kana maundu maitu marathi wega. No, Ngai ni aramenya thiini biu ungiururio hanini kabica karia gatari kega no gakumira. No nikio Ngai arenda guka ha aturirikania atiriri, he is available kana ari ho nigetha acokererie kiria gitari kiega. Bwana asifiwe. Kana ngwataniro iria ciothe citari njega, na service ni ambere kugeria kwaria horo wa our relationship with God, kana ngwataniro itu na Ngai ri ingicokererio wega wayo iri turi hamwe, ni wega uriku tuonaga twi hamwe na Mwathani, kana ni maundu mariku maitu mathiaga wega riria tugwatanire na Mwathani. Na nikio twathomerwo kiugo thiini wa buku ya Ruth, na twathomerwo turahiria kuheo karugano ka mundu gwitwo Naomi hamwe na family yake. Na Naomi aikaraga Bethlehem, na Bethlehem itaũrĩtwo ĩtuĩkaga nyũmba ya mũgate. No nĩ gwakinyire ihinda nyũmba ya mũgate ĩkĩaga mũgate, na rĩrĩa nyũmba ya mũgate yagire mũgate, Naomi makĩrĩkana na mũthuri wake, gwĩciria makĩrĩkanĩra na mũthuri wake makĩrana atĩ reke tũthiĩ kwa Moabi tuone kana mũtũrĩre witũ nĩ ũkwagĩrĩra. Na nĩguo ngũgeria kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa service ya mbere atĩ maheni maria shaitani ahenanagia ni makuru, ti ati ni iheni regeni aroka naryo. Iheni riria shaitani ahenagia mundu naryo no riria ria tene ati uma hari Mwathani tondu maundu ni mega na hau mbere. Mwathani agocwo. Uma hari Mwathani tondu ungithie na hau nja niho hegega gukira in the presence of God. But the Bible tells us in the book of Psalm 16 and verse 8 that in the verse 8 I think, that in the presence of God there is fullness of joy. No shaitani arageria kuheni asha hari nie uma hau hari Mwathani okego ni tu maundu twegega. Na shaitani nyoe kuhuba maundu liri, by the way, anajua kupamba, nyoe kupamba maundu makagira no kiriekaga akogucia, because the Bible says in the book of John 10:10 that enemy comes but to steal, kill and destroy. Okaga kuiya, kuraga na kunina. Koguo aroka abe akoiye akuonereria ore na gukunja kuri kwegega gukira hari Mwathani. Na riria wetikira wauma hari Mwathani akoraga. Na rimwe ndeyuragia niki gitumaga orage mbere ya kunina, ni tondu kiria kiroragwo tiwe ororagwo, tiwe, not the physical body ororagwo, it is your spiritual person. Because Satan dagota touch your physical body, but attack your spiritual person. Because spiritual person kana mwele waku akirho niguo nyitanagira na Mwathani. So ogwo niguo Ruthu mekirwo. Naomi mena muthuri wake makihene makirwo atiriri kuria Moabi ri niko turaigwa kwina gia kuria. Na riria metikirira magitikira kuma thiini wa Bethlehem mucie wa mugate kana nyumba ya mugate, riria maumire Bethlehem magithie kwa Amoabi maika ikarare muthuri agikua. Muthuri akua, then ciana ciake igiri cikihikia airetu eri, na riria ciahikanire ona cio cigikua. Na nigwakinyire ihinda akigua Ngai ni alirikanite nyumba ya mugate riu ina mugate. No kiuria nyatire tondu we ndaremire ri akuria ku, ona acoka ri bado agukora ayagere maremire ri no mangimuiguira tha metikire kumugaira. So if we are patient with God, kono twetikire gukiriria Mwathani, tondu undu mwe ngugaga nyate kwa Mwathani tutierirwo ati Ngai ndatwirire tutigacemane na mathina, Ngai ndatwirire maundu matikari tuha tuli thiini wa honokio, Ngai ndatwirire nitu ati tutikaga, Ngai ndatwirire ati tutikahuta, Ngai ndatwirire ati tutikoragwo ngoro. But one thing God promised is that dagatutiga kana tutigirire, he will never leave us nor forsake us. Bwana asifiwe. And ogemenya hold on the promises of God, kana hold hari kiria Ngai akwireire ati ndigagotiga kana ngotigirire. Ona ongegera mwaki-ini, ugere mai-ini, ugere maundu-ini maria mothe ihukanio ciothe iria ungegerera, one thing is assured, kana undu mwe ni ura promise ni Ngai atiriri ati ndigagotiga kana ngotigirire. Bwana asifiwe. No uhoro uri haha ati twitikire gukiririria hari Mwathani. And that is it. Ati twetikire guikara Bethlehem. Ona Bethlehem kwaga mugate. Even if in the presence of God no waigua ati kiri orenda ndurona. You want to be rich. Nyenda rigi gutonga. Nyenda rigi gutwariria ngari njega. Nyenda maundu macio mothe mari kuri Mwathani. But mangioneka ta maikara, ndugecirie hena njira ingi njegega. No yoneke ri njega na wathie na hau uri haguthie na mbenya ati shaitani no kweheria eheragia agacoka akambia guthekerera agakuina karimu. Bwana asifiwe. Na
twacoka twarora tweũria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Adam and Eve nĩ maigirwo mũgũnda-inĩ wa Eden, na rĩrĩa matwairwo in the garden of Eden, everything was provided. Kana maũndũ mothe nĩ mahetwo irio, matiarutaga wĩra, nĩ mahetwo kĩndũ gĩothe meriragĩria kĩarĩho, mabatara nyama, I think everything was provided. Na kwari kũndũ kwĩna rĩera rĩega, kwari kũndũ kwĩna mĩtĩ mĩega ta gũkũ, gũtirĩ kanegene, mebule ndikwenderetwo gũtirĩ inegene ta kũrĩa gwitũ tũrĩ taũni-inĩ kwĩna inegene, gũkũ nĩ kwega nĩ kũhoreru, kwahana kũu ta gũkũ, kwĩna njũĩ ciageragĩra kũu, waigua kwenda gũkoma handũ maĩ maratherera, no gũkoma ũhorere. So everything was good, na maũndũ mothe marĩ mega. But the same old lie, kana iheni rĩrĩa Satan atũmagĩra atĩ hena handũ hangĩ hegega gũkĩra hau rĩ, hena handũ hangĩ hegega ingĩkũhe, hena njĩra ĩngĩ ndingĩgũteithia nayo ya kuona wĩra, hena njĩra ĩngĩ ndingĩgũteithia ya kuona kĩndũ kĩrĩa ũrenda na ihenya, na nĩ iheni rĩkũrũ. Na agĩthiĩ akĩheneria mũndũ gwĩtwo Eve, na rĩrĩa henirie Eve agĩtĩkĩra, nĩ atĩ agwathire na mbere nĩ kũrumwo marumirwo, makĩrwo rĩu okorwo nĩ kũrĩa mũrĩonaga irio na thĩna, okorwo nĩ kũgĩa mwana na ruo, anything that you need, you'll have to work for it. So we can learn from these people, and the relationship between God and man was broken. Kana ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai ĩgĩthũkĩra hau, na nĩkĩo even in the theme that we are following, restoration of broken relationship, one of the main thing na nĩguo tũkugaga nĩ atĩ if our relationship with God, kana ngwatanĩro itũ na Ngai ĩngĩkorwo ĩrĩ njega, maũndũ maya mangĩ nĩ magagĩrĩra, because when Christ is at the center, all things will work for our good. Bwana asifiwe. So rĩrĩa mahĩtirie na Ngai agĩũka agĩthĩnja kagondu akĩgeria gũcokereria relationship yake, bado mũndũ no gũthiĩ athire araihĩrĩirie Ngai, agĩthiĩ araihĩrĩirie Ngai. Na nĩkĩo tũrona ũngĩrona from the book of Genesis, ũthiĩ nginya buku ya mũico ya Malakai, urona atĩ Ngai no kũgeria arageria kũhonokia andũ ake, akageria kũmahonokia, na nĩ athondekire njĩra thĩinĩ wa buku ya Exodus atĩ mũgathĩnjaga, mwenda gũthondeka relationship yakwa na inyuĩ, mũgathĩnjaga kagondu gakaigĩrwo mathĩna manyu mothe, kaigĩrwo mathĩna manyu, mũgageka atĩ mũgakua mũgakaruta ta igongona. And when that was being done, kana ũndũ ũcio rĩrĩa wekĩkaga, mehia manyu mothe magakuo, na ũndũ ũcio wekĩkaga rita rĩmwe harĩ mwaka, once per year. And nĩguo nĩ ndĩũragia atĩ hĩndĩ ĩyo agĩkorwo mweri I think warĩ mweri-inĩ wa gatandatũ okorwo ndirahĩtia, nĩrĩo mathĩnjaga. Na kĩũria gĩakwa nĩ rĩu rĩngĩ atĩrĩrĩ, ũngĩakuire mbere, angĩkorwo ndũngĩhota kũhoya kuoherwo tene rĩ, no wetereire o rita rĩrĩa rĩmwe, ũngĩkua mbere nĩ kuga atĩ wakua na mathĩna maku mothe. So nĩrĩo ngwĩciria Ngai aikarire akĩrora akĩona atĩrĩrĩ, it is better I provide a solution that is once and for all. I provide, kana heane njĩra ya gũthondeka maũndũ ma mothe mũico tene na tene, atĩ gũtigabatarwo gũkorwo na igongona rĩngĩ rĩkarutwo. Na nĩkĩo Jesu Christ okire, and when Jesus came, okire agĩtĩkĩra commend that relationship between us and God. And this is now trick ĩkoragwo ĩrĩ haha. Nona ũrĩa rũĩ rũthereraga, just like a river flows, ũrĩa rũĩ rũthiaga ũkona rũkĩharũrũka, ũguo no taguo Jesu kana ũhonokanio ũkoragwo hana. Gũtirĩ hĩndĩ rũĩ rũgatiga kũharũrũka angĩkorwo atĩ tondũ wendo rataha maĩ. Rũĩ rũtirũgamaga, gũtirĩ hĩndĩ rũĩ rũrũgamaga, maĩ no gũthiĩ mathiaga mahinda mothe 24/7, maji inateremka. But when nyota yaku ĩgũgũtwara hau harĩ maĩ macio, koguo mũndũ no uge gũtirĩ na maĩ, no maĩ marĩ ho tondũ rũĩ nĩ rũratherera, ona ũhonokanio noguo hana. We no uge gũtirĩ ũhonokanio ũrĩ kuo, no nginya rĩrĩa ũrĩtĩkĩra gũthiĩ rũĩ-inĩ rũu ũnyue maĩ macio, no rĩo ũrĩteithĩka. And that is when our relationship with God will be mended, kana relationship itũ na Ngai ĩgũthondekwo. So as a Christian, kana ta Christian, relationship itũ na Ngai ona rĩrĩa twahonoka no ĩthũkaga mahinda na marĩa mangĩ, na tũgakora nĩ ĩgũire, nĩ ũthire nĩ wehia, nĩ ũthire nĩ weka kaũndũ, nĩ ũthire nĩ warumana. But God has provided us with a way out. Nĩ atũhete njĩra, na njĩra nĩ njĩra ya Jesu Kristo. One thing also tũkũgeria kũrora nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ kana a human being akorwo omĩtie kĩongo harĩ Ngai, kana akararie Ngai. Nĩkĩ gĩtũmaga tũkorwo na roho ũcio wa gũkararia? Ũhoro ũcio wa gũkararia umanaga nakũ? No nĩguo ngũgereria gũtarĩria ngauga atĩrĩrĩ, mũndũ ombĩtwo ta Ngai,
na angĩkorwo ũmbĩtwo na ta Ngai, angĩkorwo Ngai nĩ mũthamaki onawe ũrĩ mũthamaki, angĩkorwo Ngai nĩ wa gũtawara onawe wa gũtawara. So ũngĩiga anene erĩ handũ hamwe wae kũmera nũ mũnene na ũrĩa ũngĩ nĩ gũkong'orania makong'oranagia tondũ gũtirĩ ũtarenda gũtuĩka mũnene. So a human being will always want to follow his own way. Kana mũndũ endaga kũrũmĩrĩra njĩra yake kana etongorie maũndũ-inĩ make. Noke Ngai arakwĩra tiga gwĩtongoria ũkagũtongoria nĩgetha ũgĩe na ũhotani. But the problem comes in rĩrĩa twatua nĩ tũgwĩtongoria maũndũ-inĩ maitũ na mũndũ akoragwo arĩ limited. Mũndũ akoragwo arĩ limited in such a way that ndũngĩhota kwĩĩkĩra maũndũ maku mothe, ndũngĩhota kwĩigania. Ngai atũmbĩte in such a way that we cannot be able to be self-sufficient, kana tũtingĩhota kwĩigania, no nginya tũbatare Ngai maũndũ-inĩ maitũ mothe. So we need God even as we made our relationship with God, as we try and tukigeria gucokereria ngwatanĩro itũ na Ngai o hingo na hingo ĩrĩa ĩngĩ. We need nĩ tũrabatara gucokaga harĩa mũtharaba-inĩ o rĩngĩ na rĩngĩ. Thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa kerĩ ngĩrĩkĩrĩria rĩrĩ kumaga thĩinĩ wa buku ya 2 Peter, one of the verse twathoma ĩkugaga atĩrĩrĩ, ĩrĩa ĩgũtũtongoragia, if so God knows how to rescue the godly. Kana Ngai nĩoĩ kũhonokia andũ arĩa men of the good thĩinĩ wao. So what that means is ati Ngai wendo wake nĩ ngwatanĩro itũ nake ikorwo ĩrũmĩte. Wendo wa Ngai nĩ tũgakoragwo tũiguanĩte nake mahinda marĩ mothe. No ũmenye we have two forces that are working at the same time. Twĩna roho mwega na twĩna roho mũũru. So it is you to make a decision harĩa ũkwenda kũrũmĩrĩra. And then another verse that yenye tumesoma ni inasema that do not forget this one thing, dear friends, that the Lord a day is like 1,000 and 1,000 years like a day. Ngai amekĩte sure aratuhe all the time we need. Sometimes we think tũreciria tuna mahinda maingĩ, no harĩ Ngai mũthenya ũmwe ta mĩthenya 1,000. Na rĩmwe ndĩũragia if you fix a day ũmekĩre mĩthenya 1,000 nĩ kuga mũthenya ũmwe Ngai no eke maũndũ maingĩ mũno, na Ngai no adirĩ kahinda kanene mũno tondũ mĩthenya 10,000 no ta mũthenya ũmwe. But Ngai akenda gwĩka ũndũ wothe rĩrĩa arenda gwĩka ũndũ wothe rĩ, one thing, his desire, ekaga ũndũ wothe nĩgetha atũcokererie harĩa arĩ. So as I come to a close, ngwenda kuga atĩ the Lord, one of the things iratũtongoria kũrĩa rũirũ nĩ atĩ, see I am doing a new thing. Kana nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. And the new thing that God is doing ndareka atĩ nĩgetha ũikare ũrĩa we ũkwenda. He is doing a new thing nĩgetha agũcokererie mũkuhanĩrĩrie nake na mwendane nake. Na akoria atĩrĩ thĩinĩ wa buku ya Ezekiel 22 and verse 30, is anyone standing in the gap? Kwĩna mũndũ ũngĩtĩkĩra kũrũgama ithenya-inĩ nĩgetha andũ atuĩke nĩwe go between, kana nĩwe ũranyitithania Ngai na andũ ake. So as I finish, I want to say that our relationship with God dictates maũndũ maya mangĩ mothe. Everything else is anchored on the relationship between us and God. And no gerie gwĩka maũndũ mothe, no gerie gwĩka a lot of things, but there is a hole Ngai ekĩrĩ thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ. Na that hole is a hole ya atĩ no nginya seek the presence of God thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩgetha ũhote kũiganĩra. Na by the rĩrĩa twanĩte na Ngai wega no iguaga atĩrĩrĩ, I have an uncommon peace. But when you do not have God, even the business you are doing, no iguaga harĩ gathayo ũraga. But when we walk with God, there is a peace that we get. And that's why in the presence of God there is fullness of joy. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. And ngũrĩkĩria hau tondũ nĩnjenda gũ keep time na ngaĩrwo gocwo. Reke tũhoe. Amũthingu thĩinĩ wa Jesũ Kristo, tũgũcokeria ngatho na tũgũtĩa nĩ ũndũ wa gũtwarĩra na njĩra ĩyo watwarĩria. Thank you because it is your desire to mend our relationship with you, O God. May you give us hearts that are soft, that are able to hear from you. Chigota ukoigua na chigota guthikiriria mwathani. Guide us and walk with us even this coming week. Give us success. Like tuone an uncommon success in our lives. We bless you and we exhort you. For it is in Jesus' name we pray and give thanks. Amen. Amen, amen. We can do better than that. That was a powerful word. Amen. Mũhunjia witũ Ngai akũrathime nĩ gwĩtĩkĩria Ngai akũhũthĩre na njĩra nene
na gukinyira ngoro citu na njira nene na ina urikiru. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihoya ritũ kũringana na kiugo kĩu gĩoka atĩ Ngai agũtũteithia na tũhe roho wa gũkirĩrĩria na gweterera tũtigane na ihenya rĩingĩ. Hallelujah. Judah is permanent. Bethlehem is permanent na kwĩna mũgate. Moabu etaũrĩtwo nĩ kuga nyũmba ya mũthiũrũrũko, kwaga kũiganĩra na mathĩna maingĩ. Reke tũkindĩrie kwa Ngai witũ na tũmweterere kuo na tũhoe mũno atũhe ũthingu na tũririkane atĩ thakame ya Jesu no ĩrakĩruta wĩra mũtharabai-inĩ wa kũhonokia na gũcokereria. Nĩ twathiĩ wega biũ na tũkinyĩte hau no tũkĩende kũũria, tũtingĩenda kũima na kanya ka mũndũ ũngĩigua atangĩbatara ndũgũ ĩyo twerwo ũhoro wayo Ngai nĩaracokereria, ĩgĩcokereria acoke mwena wa Ngai. Mũndũ ũngĩenda kũhonoka, kũheana ũtũũro wake kwĩ Jesu nĩgetha akĩhoerwo tũcoke hau. Bwana asifiwe. Honeka ta hatarĩ tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie. Njĩtĩkĩria thome kĩmenyithia kĩarehwo late kidogo Kiambu Road District. Mwamenyithio atĩ on Tuesday nĩ mũgakorwo na mahoya kwa Jennifer Wanjiro Njoroge, aikaraga Membly Pavilion Court na she's a new member. Mũgacemania kuo thaa 5 Pavilion Court Membly thaa 11 on Tuesday. Hau etihega tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie rĩu nĩgetha tũhote gũcoka na mũngĩnjĩtĩkĩria as we come to the close, mũngĩnjĩtĩkĩria no hoe ngeithi cia next Sunday, no Sunday, next Sunday but one. Nĩngwĩciria citikũ expire, nĩ cia next Sunday but one. Ndigakorwo na inyuĩ, ngakorwo ndĩrĩ o kanitha ũmwe witũ wa Parish, nĩkuo ngakorwo ngĩtungata. Na tondũ Sunday ndigagĩkorwo haha hoe ngeithi, ĩtwo mũkĩhe ngeithi ũmũthĩ. Ndikanakiuge nĩ ndũmirwo itarĩ mũtũme. Nĩ mwahe ngeithi. Ngai amũrathime mũno. Nĩ tũkwenda rĩu tũrũgame na igũrũ, tuge the grace nĩgetha tũcoke tũrĩkĩrĩrie. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Amen, amen. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Dorcas Wambui wa Kang'ethe, ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani. Mũgĩe na wiki njega, ndathime nĩ Ngai. Tũrotũria ũthingu wa Ngai. Praise him. Bwana wa mabwana, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa.